Sekta-inĩ ya ũrĩmi, arĩmi mathiĩte na mbere na gũkaya mwaka mũhĩtũku thutha wa kũrekerio kwa marĩhi ma bonathi magĩitĩka barabara-inĩ kũrũngana magĩtetia marĩhi ma thĩ. Mbeca cia macani no tũcieterere. Tarĩu tũrarĩ na maandamano, nĩ tũrathiaga maandamano mabinda mingĩ kwa mingĩ o tũkĩethaga anja ya kwetha mbeca. Tarĩu tũrigwo kwĩna andũ marabeo bataraica ya raithi, tuge mwena wa macani tũtirĩ tũramĩona, no tweterere. Ciĩranĩro cia thirikari ya Kenya Kwanza gũkinyanĩria minimum guarantee kũrĩ thogora wa macani nĩ ciĩranĩro itarĩ ciakinyanĩra, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirie marakara ma arĩmi. Arĩmi aya maugĩte ona thengia wa kũhĩtũkio kwa mawatho ma kũramata macani, nginya ũmũthĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩremetwo kũrutithia wĩra na tũrĩa nĩme nĩo mararĩa wega, nake mũrĩmi agatigwo agĩtangĩka. KTDA 1999 yarĩ government parastatal nĩ a stroke of the pen yametuire a private company. I think nĩ Honorable Musalia Mudavadi warĩ minister wa Ngirigaca. A stroke of the pen. Tarĩu a stroke of the pen no ĩrute KTDA gũkorwo ĩ private company ĩtuĩke parastatal. Ũndũ ũcio ũrabatara mĩaka igana. Nĩ kũrega. Harĩ ũrĩmi wa kahũa na karĩanĩko mũnyiginyigi wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, thirikari ĩtiganĩirie mũrĩmi, marĩhi magacoka thĩ na arĩmi matũire barabara-inĩ magĩteta. So far kĩũrĩmi-inĩ wa kahũa na macani gũtĩ ngũrani ũrĩa tuonaga 2020 na ũrĩa tũrona rĩu. Tondũ korwo nĩ ta kahũa mwaka wa 2020, either 2021 kana 2022, factory nĩ yarĩbĩte na ciringi 116. To 2025 kuna factory irarĩba na 80 na ingĩ 70. Mũrĩmi ũcio angiuga arona change ĩrĩkũ. Ona thengia wa mĩcemanio ya kwarĩria maũndũ megiĩ kahũa gũtabanio, gũtirĩ na umithio wothe mũrĩmi onete. Macani kũringana na mĩaka ĩthirĩte kwa last year nĩ matũhinyĩrĩirie mũno. Koguo no twende mwaka ũyũ at least matũgirie maithori ma mwaka mũthiru. Harĩ mũcere na ũrĩa nĩ mwĩhoko wa namba nene ya aikari a Mwea mathiĩte na mbere na gũkaya kuma na gũcoka thĩ kwa thogora wa mũcere, kuona hĩndĩ ya thirikari hĩtũku mũcere wagũragwo makĩria ya ciringi 85 o harĩ kiro, no rĩu thogora ũyũ ũcokete thĩ nginya ciringi 60 na ũmwe ũkomete thito. Mũcere witũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na President Uhuru wa Kenyatta nĩ warĩ na thogora tondũ nĩ wakinyĩtie kiro ĩmwe ciringi 90, no kwa ihinda rĩrĩ nginya ciringi 70 nĩ ũraga mũgũri. Koguo tuge ihinda rĩrĩ mũcere witũ ndũrĩ na market nĩ tondũ nĩ twagĩte mũndũ wa gũgĩtũtetera tondũ tũtiramenya ona watigio nĩ ndinoho tũgũtwara kũ no tũrĩire. Thengia wa ciĩranĩro cia President William Ruto atĩ mũcere wa Mwea ũkamba kũgũrwo mbere ya mũcere ũrehetwo kuma na nja wa bũrũri, maya matirĩ marakinyanĩra. Na nĩ tũrigagwo atĩrĩ tuoneka hĩndĩ ya kura, no mathaa maya mangĩ tũtioneka, tũkarigwo atĩ tũkoragwo mau. Barabara iria ituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ya mũcere ithiĩte na mbere na gũtuĩka gĩtango kũrĩ arĩmi, makĩria hĩndĩ ĩrĩa maraumĩria magetha mao. Tarĩu kurĩte ũguo twĩna mathĩna tondũ rĩu ona nginya ngari citiraingĩra tondũ ũngĩingĩra nĩ ndaka, na nĩ twerirwo maũndũ maingĩ mũno na tũkĩrĩrwo nĩ wanasiasa magatwĩra atĩ wona twamathura atĩ nĩ magatũthondekera, especially thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩ matwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno, magatwĩra barabara citũ cia maeka nĩ megũtũthondekera atĩ nĩgetha mũrĩmi akoragwo ona akĩhota kumĩria magetha make. No ta rĩu nĩ tuonete maũndũ macio mothe mĩaka 2.5 yathira, tũrĩ o harĩa tũratũraga gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twĩkĩirwo. Barabara cia mũcere harĩa rĩu tũthiĩte kũrora ona cihĩthĩte kũhana ta igũtuĩka maĩka tondũ gũtirĩ handũ tũragera hega, tondũ guothe tũrathiĩ ona ũgĩtukumĩria mũcere waku ũrũmĩrithio na mathĩna. President William Ruto agĩcera kaunti-inĩ no mũthĩ wa gatatũ kiumia-inĩ twerekeire arĩ na ciũria nyingĩ cia gũcokeria mũingĩ. Ciĩranĩro twĩranagĩra tondũ tarĩu cia mweri nĩ ciarĩtwo nĩ igũkinya ciringi 30, tũtirĩ twaciona. Koguo rĩngĩ njuge ciĩranĩro imwe twĩragĩrwo no tũgeterera nĩ itionekaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.